Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitaomba niongee kwa Kiswahili. Nilijaribu hiyo lugha nyingine lakini sitaweza, naomba msamaha. Basi kwa Reverend Nehemiah na elders, waumini wa kanisa ya PCA na familia ya Wakabu, mama na ndugu zake na dada zake Karaja, niseme poleni sana. Nimesimama hapa kwa niaba ya Interreligious Council ambao ni shirika linaloleta dini tofauti pamoja, na tunafanya kazi pamoja na Bishop John Warari. Niseme kwamba watu wote ama viongozi wote wanasema poleni kwa yaliyotukia. Mungu ni mwaminifu, awashikilie. Hata asubuhi ya leo kabla sijakuja hapa nimekuwa na mkutano na viongozi wa dini, especially Bishop Oginde amesema pole sana, tumekuwa na yeye na Deputy Secretary wa NCCK pia tumekuwa na yeye asubuhi, amesema pole, na hata Bishop Kefa na mabishop wote ambao tulikuwa na wao asubuhi wamesema pole. Pia kutoka kwa Waislamu niseme wametuma pole kwa familia na kwa bishop, na tuseme kwamba Mungu ni mwaminifu, atazidi kuwapa nguvu. Sitaweza kusahau Madam Sujata ambaye ni Secretary General wa Hindu Council, pia alinipigia kusema nikifika hapa niweze kutaja hiyo, niseme pole. Niseme kwamba ni wakati mgumu, tunaelewa, na kwamba Mungu anawapenda na anawajali. Nashukuru kanisa kwa kazi nzuri ambao wamefanya kutembea na mzee huyu ambaye ametembea safari ya Biblia ama na kwenda kwa Mungu, na nishukuru kanisa la Ugoshi. Reverend, labda hujanijua, kuna wakati nimeshiriki kwa kanisa lako, hata nikasalimiana na wewe wakati nimejipata nimetoka safari na sikuweza kufika kwa kanisa. Mimi ni kasisi katika kanisa la Coptic Orthodox. Kwa hivyo nashukuru, umenilea, nimekuja kwa kanisa lako sijui mara 2-3, na huwa ninafurahia sana sababu nilikuwa naishi upande huo, na nikishiriki huwa nafurahia sana. Niseme kwamba kwa njia moja au nyingine katika ibada hizo labda nilikutana na huyu mzee, kwa sababu akili haikuwa hapo. Alinikaribisha na labda sikuweza kujua kwamba ni yeye, lakini Mungu ni mwaminifu, ako na njia zake za kutufanya tuweze kukutana. Kazi ile nzuri amefanya katika huduma yake Mwenyezi Mungu. Basi Biblia inasema heri wanaokufa ndani ya Kristo, kazi zao nzuri zitafuatana na wao. Na niseme ni jambo ambalo sio rahisi, Reverend, najua kwamba hatupendi, hata sisi hatupendi kuenda. Nichukue tunda kamoja kwa ruhusa yako Reverend. Niseme kwamba bishop mmoja ambaye alikuwa amesimamia kanisa aliyepata habari kwamba ataenda, na alipopata habari kwamba ataenda, ataitika mwito wa mbinguni, akakuja kwa kanisa akawaambia watu wote, wakafurahi, wakasema sio kufurahi, wakalia, wakasema tutapoteza bishop. Akaona huzuni yao imekuwa mingi sana, akawauliza, je, katikati yenu kuna mmoja ambaye anaweza kwenda kwa niaba yangu? Wote wakasema ndio bishop, tunaweza kuenda. Basi akasema mtaenda wote, bali malaika amenipa hii fedha ya ndege hii, fedha, what do you call it, fedha hii ya ndege hii inafanya mabawa, na ningependa niwachilie, kama itakuangukia ujue wewe ndio utaenda kwa niaba yangu. Nakwambia wengine walikimbia nje, wengine wakiona hiyo fedha inakuja kwa wanapuliza kwa hewa yende, kwa sababu hakuna mtu angependa kuacha na kuenda. Tujitie moyo tunapoona ndugu zetu wakienda, na kwa sababu hakuna mtu anaweza simama nafasi ya Mungu akitana.
niwape nguvu kwamba Mungu anawapenda familia na anapenda kanisa lake, na tuzidi kuombea familia na Mungu awe pamoja na nani. Na niombe kwamba tafadhali tuangalia mwenzako kama hajavaa barakoa, ujue kwamba huyo ataweza kukuambukiza corona. Na hata ukisimama hapa mbele, naomba tafadhali, nimekuwa kwa Interfaith Council ya Response on COVID, na sheria ni kwamba tukae na barakoa full time. Tafadhali na wasihi. Asante. Nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ, ta igua uge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ: rũciũ ihinda o ta rĩrĩ, kĩbaba kĩnene kĩa mũtu wa ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri ĩmwe, nacio ibaba igĩrĩ cia cairi ikendagio cekeri ĩmwe, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Nake mũnene ũrĩa mũthamaki etiranagia na guoko gwake agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ-rĩ, anga ũndũ ũcio wekĩka. Nake Elisha agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkawĩonera na maitho maku, no irio icio ndũgacirĩa. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra harĩ na andũ ana a mangũ, nao magĩkĩũrania o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũgũikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Tũngiuga ũũ, nĩ tũgũtonya itũũra, o nakuo kũu itũũra-inĩ kũrĩ o ng'aragu, na no tũrĩkuĩra kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio gĩũkei tũgakĩgwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, na matũhonokia, tũtũũre muoyo, tũgĩtũũre, no matũũraga tũgĩkue twehere. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro gĩa Asuriata. Nao makinya nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu kĩa Asuriata, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe, nĩ ũndũ Jehova nĩatũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o tarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, mũthamaki wa Isiraeli nĩatũmakanĩrĩire harĩ athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao, onakĩo kĩraro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ, magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a mangũ makinyire nyumĩrĩra ya kĩraro, magĩtonya hema ĩmwe, makĩrĩa irio na makĩnyua, magĩcoka magĩkua betha na thahabu ona nguo macirutĩte kuo, magĩthiĩ magĩcihitha. Ningĩ makĩhũndũka magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ, makĩruta indo ingĩ kuo, magĩthiĩ magĩcihitha. Magĩcoka makĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ,
tutireka wega. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kũheana ũhoro mwega, na ithuĩ no gũkira tũkirĩte. Tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa-rĩ, ũũru nĩ ũgũtũcokerera. Tondũ ũcio, rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani Kapteni nĩ wa gũtũthomera wega ũguo. Mahinda maya tũgũthiĩ kwĩharĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ kũina rwĩmbo tũkũrũmenya rũrũ namba 212 kuuga mũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo. Tũrũgame please. Mũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio aheo muoyo. Ũmũthĩ ngũraiya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma worũga. Mũndũ ũrĩa kwĩgira angĩenda gũte waganu wa ngoro na mehia make, tondũ wa kwĩgira na kumbũra Mwathani witũ nĩ ekũmũiguĩra. Ũmũthĩ ngũraiya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma magacirithio nĩ Ngai igũrũ, magakohonokio nĩ Mwana wa Ngai, na magakuhorithio ngarĩre. Ũmũthĩ ngũraiya nĩ ũgwĩtwo nĩ Jesũ Kristo, ũgwĩtwo rĩu nĩ Mwathani witũ, tha ciake na wendo nĩ nene mũno, nĩekwenda gũtũma worũga. Rekei tuhoe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema nyakati zote. Hata wakati huu Mungu tuungari katika kiti chako cha enzi, ukituwasa sisi mambo mema. Asante kwa sababu ya yale umefanya hata kutuleta katika kikao hiki. Mungu, tunajua kuna jambo unataka kuongea na kila nafsi zetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. God is good. Na Makiria John is a good friend of mine. Bishop Makiria mama miaka 15 twamenya na nitwahunjagia nake kuria Thika, nĩhunjĩtie mũno. Koguo nĩ arata akwa twaine mbere itanoka na gũkũ gĩcoka kũmenyana na Karanja. Nake Karanja ngĩkĩmwetha kũu mũciĩ na akĩingĩra thĩinĩ wa kanitha. Na maitũ koguo nĩ andũ tũkoretwo tũnyitanĩte mũno. Ndĩraria ũhoro wa mũrata wakwa wĩtagwo Karanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũraikaraga akenete hĩndĩ ciothe. Kĩrwo ikaraga imũkenete hĩndĩ ciothe. Karanja was a good example ya gũikara andũ makenete all the time. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩte nĩgetha tũ celebrate ndugu ĩyo na tũkĩamũkĩrĩra birambi icio. Nĩ tũramwendete mũno in our church. Ararĩ Asha. Na nĩ Asha arĩa matarĩ guoya. Koguo nĩ arahotaga nĩ kwĩ Asha me guoya. Aratwaraga andũ nginya harĩa mbere. Ndagwetaga ira he mũthuri ũmwe wokĩte gũthoma gwitũ akĩnjĩra
kundu kuu ndakena muno tondu there was a very good usher named Dos na arathi atwarite andu nginya haria mbere ndirigite kuona athuri Dos wa Dos magika atia makiruta wira wa ushering ndikiuga thank you ni tondu Dos niaruta wira mwega anawe na ugati Dos ni tondu niarakihetwo ni Ngai mwiri mwega mwiri munene na gikeno koguo andu magakena ni tondu wake. So we have really lost a good servant. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondu gutire mundu Ngai arehaga gutari gitumi ringi no akone kaundu kamwe tu a very small thing wikaga no niko gatumaga umenyekane wira uria urutaga. Muririkanaga mundu umwe thiini wa itura rina warutaga kawira katarutagwo ni andu aingi tondu akuaga uiru oil simnaijua ile oil ile ya mzee ya gari athiaga from home to home oka gwaku agatiga mirango ekira uiru ndenda kuigua murango uragamba koguo andu mamwitaga muthuri kana muthee wa uiru na ni tondu wa wira ucio arutaga ithu kuona ni akihanaga uiru but every home ona andu ni moragia gicicini kiao kai muthuri wa uiru eko tondu the work that he was doing na ni acokire akirwara no undu uria magegania ni ati mathiko make mathiitwo muno na andu othe moragia riu mirango itu no ugetikira gutuhakagira because of the small action that he did. He touched many lives. Andu aingi twiciragia ati tuhutagia andu ni tondu wa maundu manene na ukageria gwika kiundu kingithingithia bururi, but those small actions nicio ndenda kwaria uhoro wacio. To action tu twikagwo tunini nituo tuhotaga kuhutia andu na njira nene. Onoko ni urutaga indo muno no turaga kanitha-ini no nduikaine nditiguo no karanja ni arawikaine ni undu wa wira ringi ni kuhura uhuraga ite na nduikaine but you are known. Bwana Yesu asifiwe sana. Koguo ndirenda twicirie na njira huthu muno uhoro wa action nini iria turutaga na igatuma kanitha utuike wa gukura. Thank you ni tondu wa tungatiri aria mukite, karibuni sana ni tondu wa wira mwega uria murutaga na hata wazee wa kanisa na members wote. Thank you ni kuona ihinda ria guka na to celebrate this great man of God. Ndikwenda kuga uhoro uyu ni muwi tondu rimwe ni tutikaga for granted kajua kuga andu makiuga rugano ruru ni muruyo wega na andu matiui no turero uhoro wa andu ana ndirenda kuga cionje kana kini andu mahetwo wira ni Ngai no mari arwaru murimu wa mangu. Thiini wa Bible tungirora andu aria Ngai ahuthirite ri, even Mary the mother of Jesus alikuwa namna gani? The Bible says ari muiritu oro uguo wa gicagi tiguo, but God used him. Mungu akamtumia kufanya kazi kubwa. Andu aya mari na mangu, mundu rwarite mangu ni akoragwo aingatitwo nja wa itura tondu ndarendwo atukane na andu, na riu hindi iria maingatitwo nja ya itura gukikigia na ng'aragu nene tondu Assyrians ni mathiururukeirie itura riri ria Israeli regwetwo Samaria, na riria mathiururukeirie uguo wakiwa wamezunguka namna hiyo kukawa na njaa. Na hatuambiwe juu ya wale ambao walikuwa wakubwa, kwa sababu kulikuwa na wakubwa wa serikali, hawakuandikwa juu yao, lakini kunaandikwa juu ya watu ambao walitenda muujiza. Praise be to God. Ono te kumenyekana gukandikwo iguru riaku ni tondu no ahutia ngoro ya Ngai. Andu aya me haria nja makira na atiriri, tuguikara haha nginya tugakua. Shall we sit down until we die? Akira nasha maundu ni meru tondu taikara haha nitugukua. Itiguo twaingira thiini wa itura kwina ng'aragu, tutafanya nini? Tutakufa. Na twathie kuri thuri ni twi no meguturaga, no gwa thuri kwina chance no matuiguire tha matuhe irio.
Nĩũndũ ũcio ũndũ wa mbere, they refuse to sit down. Ona wathe wao makiuga nĩ megwĩka ũndũ. Tondũ thĩna ũrĩa ũrarĩa bũrũri witũ ũrarĩa families nĩ andũ kwenda gũikara thĩ maiguĩrwo tha. Lakini neno linasema wakaamuka na wakasema tutafanya nini? Tutaingia. Tukuingira kũrĩa kũrĩ Syrians. Ona matiacagũrire tondũ ona mangethire kwao. Hata wangeingia katika jiji lao bado wangeuawa. Kwa sababu sheria ilikuwa inasema ikiwa uko na ukoma usiingie ndani ya mahali kuna watu wengi. Kwa hivyo wewe ungefanya nini? Ingekuwa ni wewe. Many of us will sit down until we die. Tukeketi tu tuseme nikufa tu, acha nikufe. Lakini usikufe tu hivi. Do something. Praise be to God. Na maneno zamani ilikuwa inawekwa mahali kama kwa choo ama unaona kana ni monkey ikarete they call it, don't just sit there, do something. Have you ever seen that? You do something. Wakasema hatutakufa tu vile tulivyo, na wakasema wacha tuingie. Na the word that they say is if the Lord walisema let us enter, if they spare our life we live, and if they kill us we do what? We die. Na nĩ tondũ wa kũamua ũguo kiugo kĩa Ngai kĩgĩte atĩrĩrĩ, rũciũ ithaa ta rĩrĩ nĩgũgakorwo gũkĩoneka mũtu ũkĩendio cekeri ĩmwe. Na ũngĩarorire nũ ũkũhingia ũgĩ ũcio wa Ngai? Ũngĩarorire wanjia kuga maybe the president will announce, maybe something big will come out. Na tũkona ona ũmwe mũtongoria akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio matingĩhanĩka. Alisemaje? That even if the Lord should make the widows in heaven, this one cannot. Ona angĩhingũra dirisha cia igũrũ gũtingĩhoteka. Akĩrwo nĩ ũkona mũtu we, no ndũgeka atĩa? Ndũkaũrĩa. Uge wa Ngai warĩ mũnene ũkĩhinga nĩ tondũ wa andũ very very simple. Rĩmwe nĩ ũroraga ũkona nditinie gũtũma family itũ ikinye ikinya rĩrĩ, tinie gũtũma wĩra-inĩ gwitũ gũcenjia, tinie gũtũma kĩ. I'm just a simple person. You kana wanakinya handũ ũkerira na ũkona ũkeira na ũkona you are so little. You are not little. You can make a difference in this country. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrũgama na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, you can make a difference in that home. Mũgambo ũmwe tu ũngĩruta wĩna Ngai, it can make a difference in that family. Tondũ andũ aya makĩrana matigũikara thĩ na makenjia kumagara. Ngai endaga tu a small act of obedience, act of faith. Na njiguaga tene aciari mona gũtirĩ na irio mahagĩraga rĩngĩ mahinga kana cienja makaira ciana akagĩrĩriai. Ndĩtiguo. Na makoimagara makoiga akagĩrĩria irio nao makoimagara na gĩcoka no arĩcoka na kĩ? Gĩa kũrĩa. Nĩ wega kũgĩa na imani, na ti imani tu ĩtararuta wĩra, nĩ imani ĩraruta wĩra. Just do a small act of faith and it will bring a big difference in people's lives. Makiumagara tũkerwo atĩrĩrĩ, o ũrĩa mathiaga moimagarĩte nake Ngai agĩtũma magũrũ mao maiguĩkane tarĩ chariot. Nĩ mbarathi irathi ikĩmĩkaga noise thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kati kau kanini wonaga ũngĩka we ndũraigua mũgambo, no mũrurumo ũrĩa ũiguĩkanaga kũrĩa igũrũ ũkoragwo wĩ mũrurumo mũnene. Mũtumia ũrĩa warutire thendi ĩmwe, Jesu oigire nĩ aruta mbeca nyingĩ kũrĩ andũ, to her onaga tarĩ a small act. But before the eyes of God, tondũ Ngai aroraga ngoro thĩinĩ, ndaroraga kĩu wanengerana. Nĩ atĩa ũngĩka ũrehe a difference in your family? Tondũ rĩngĩ mũciĩ kwanyu nĩwonaga andũ mathĩngĩ matirateithĩka, but you have the influence. You can do something to change their lives. You can do something to change your church. You can do something to change even the country. Bwana Yesu asifiwe sana.
Magikinya kuria magikora andu nimekire atia nimorire moragia atiriri andu mathie ku tondu megwetereire makorwo ni jeshi marakora gutire mundu matiramenya uria Ngai ekite. Whatever we do and you do it right, you may not know what you have done, but you touch somebody's heart. Ngai niwe wongagirira hinya, Ngai niwe we wakinyukia ikinya nake Ngai akongerera mugambo. Kaundu kau kanini waneciria gwika, it becomes big. Rĩngĩ nĩ mwana wathomithirie no kĩriganĩrwo. Ũthiĩte bengi ũkaigua werwo hĩtũka. Nĩ ũrandirikana. Ona ndirakuririkana. You did something and you forgot. No Ngai ndarĩ akate. Ndarĩ ariganĩrwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona mabairo tuiguaga he muthamaki wagire toro nĩ tondũ he kaũndũ ekĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Mordekai. Na kakĩriganĩra. No Ngai ndariganĩirwo. Bairo no yekire atia? No yahingũrirwo. Praise be to God. Those small things you do, they count a lot. Andu aria makiingira makora gutiri andu matiamakire tondu ni maigaga atiriri ona moka matukore tuhunite ri the better mabanirie na irio makiria ako ni ungiambire kuria tondu thina wari ki maragu create makiria agicoka makirana atiriri tungihitha gold nini tungihitha silver tuthie nacio no mwakiuga atiriri ai undu tureka tutireka wega. Because this is a day of good news. News iria ireretwo ira. Umuthi no muhaka tu celebrate. Cia kuga atia? Mutu nĩ wekete atia? Nĩ wonekete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakaambiana waende wakaambie sasa. Ni alikumari ohe na ni alikumari uhuru. Aria mari nja nĩo mari huru. So mathi makere aria mari kuria thiini ati uria Ngai aroigire ni kwanikite na mutu ni wonekete na thu citu ni ciurite na mero matietikirie manjiria kuga it may be a trap no ko ni mutego turategwo karacaukai. Bwana Yesu asifiwe sana. Rimwe na rimwe wanakinya handu no kona ni urahuthirwo ni Ngai to do the right thing, do it until the end. Tiga kuona ta uradaritwo. Whatever God has given you, kajute kau akuhete ugekena gikeno makiria aria turutaga twera turoneka twi tunini no ndirakiuga mwanjie gutwara hurubaru no ndaiga atiri kawira kau urutaga karute na gikeno na hau niho Ngai agakuruta na akwambararie agukinyie haria arenda ukinye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utego complain tondu andu aingi rimwe ni tu complainaga muno tukiuga ni kuhatiririo andu amationaga ta turi andu andu moigaga uguo muno hindi ciothe ni gucomplain. Lakini ifanye hiyo kazi yako kwa furaha, hata ikiwa ni boda boda mitware na gikeno ukimenyaga hau niho Ngai agakurathimira na tutiraruta wira ucio tondu ni munini turaruta tondu niguo Ngai atwathire. Ifanye na uifanye kwa furaha. Na si kusema ati wale wako kazi kubwa ndio wanafurahi kuliko kazi hiyo yako. Hiyo ndio ofisi yako. Ifanye na uifanye kwa furaha. Nirona mundu akiruta wira wake ukadimaya. Ukadimaya ukona fio tigane mwathani no nyenda kuruta wira toyo. Na ti tondu wa wira guo mwenyewe ni tondu wa uria uraruta. Ona warora mundu uria uraruta wira ucio ahana wira ucio. Nero wathi kwenderio mukawa ni mundu muhutu. Ukarora ukona mundu ni muhutu. Na ni kwendia redia mukawa. Mundu redia sausage agiro kwa hana slightly like sausage. Yani waharora ukadima ya kuria sausage tondu uria uramiedia ahana wagirire kuhana wira waku. Na urute na gikeno ukimenyaga kirathimo kia Ngai gigagukora itakukuta katika hiyo kazi yako. Praise be to God. Hiyo koni makanga agatwara andu ngari-ini na njira kuona atiriri this person loves his work. No ngigwa mundu akiuga ti kwenda twendete gukorwo twi haha mutuone na ithuĩ tũrĩ andũ ona ithuĩ no tũrute wĩra ta wanyu. Hai. Nasikia mtu akisema hii ni ofisi yangu, napenda hii kazi yangu. You feel good, doesn't it? Those small things, they count a lot.
kaundu kau kanini geke na gikeno angikorwo ni gifting uhetwo ni Ngai mirutire wira no mirutire na gikeno. And from there ndirona andu aya marikia kuheana good news na kwahanika uge wa Ngai ndirona magicoka ringi kihingo-ini, ndirona andu mahonirio ni Mwathani. Si ni true? Ndukiruta maundu macio mothe alafu rudi kwa gate ukiwa na reprocess. Mungu aliwaponya kwa sababu walichukua hatua ya imani. Ile kazi, ile taruma Mungu amekupatia, fanya hiyo kazi na uifanye kwa furaha. Sio lazima kila mtu awe bishop, isn't it? Sio lazima kila mtu awe ndiye president ama nini, lakini pahali popote ambapo Mungu amekupatia, ujue baraka zako zitatoka kwa hiyo kazi. May God bless us so much as we work in the vineyard of the Lord. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya kazi ambayo umetupatia katika huduma hii. Wengine wetu umetupatia kazi tofauti. Kama ile fanya kanisani, alikuwa anafutia wengi katika kanisa lako. Hata nasi Mungu umetupatia taruma tofauti. Tukisifanya kanisani, hata katika ulimwengu tusifanye kwa furaha. Ukijua ya kwamba tutasimama, we shall kneel before you, O God, and we shall give account of what we have done. May you be with us, may you strengthen us as we work in your vineyard. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Familia, nitawauliza tu mahali tuko. Naona si wengi, tunaweza karibia. Niulize mchungaji mmoja aweze kutuombea. One of the visiting ministers come and pray with us. Karibuni, karibuni familia na wachungaji na wazee wa kanisa. One of the visiting ministers can pray for us. Tusimame ili tuombe. Basi na tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba uishie milele, ni wakati mwingine ambapo tumejongea mbele zako. Tukushukuru na kusema asante kwa sababu ya kutulisha na chakula cha kiroho na kutukumbusha kwamba yale mambo umeweka ndani yetu na zile talanta umeweka ndani yetu, Mungu wetu, tunapaswa kutumikia tukizitumia. Tunakushukuru kwa mtumishi wako. Tazama wakati huu tumekuja pamoja na familia hii ambao ndugu yetu ameishi pamoja na wao. Tuelewa kwamba sio muda ama wakati wenye rahisi, lakini ni wakati mgumu. Lakini kwa sababu wanakupenda na wanajua kwamba huyu alikuwa mtumishi wako, twaomba wakati huu uwape nafasi katika mioyo yao, kumwachilia aweze kupumzika ndani yako. Mungu, twaomba faraja zitokazo kwako zikaweze kuwaguza mioyo yao. Fariji mama,
fariji ndugu, fariji dada, fariji wote wa familia hii. Washike mkono wakati huu mgumu wa majonzi, uweze kutembea na wao. Zaidi ya yote waweze kujua kwamba siku itafika wataweza kuona ndugu yetu, mpendwa wetu mbele za kiti chako cha enzi, sisi wote tukijumuika hapo tukiimba haleluya. Mwenyezi Mungu, tembea na wao, na hata wakati wanapowaza na kujiuliza maswali ambayo Mungu hakuna binadamu anaweza kujibu, Mungu Mwenyezi waweze kupata jibu kutoka kwako. Asante kwa yote, asante kwa sisi wote. Tubariki, tufariji na utupe furaha hata baada ya kupitia haya, kwa sababu tunajua wewe ni Mungu ambaye unayetupenda. Najua kuna mahitaji mengi katika mioyo ya watumishi wako, tukutane nayo kulingana na mapenzi yako ya mbinguni. Tusiomba Roho wako Mtakatifu azidi kutuombea, na ni kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Asanteni sana, tunaweza keti. Yule kuna vote of thanks. God is good All the time. and all the time. Now, niĩ nĩ niĩ ndoka gũcokia ngatho handũ ha family ya Karanja and the extended family. Ngatho cia mbere tũkwamba gũtũcokeria Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo aratũhete tũgaikara na Karanja. Ngatho icio nĩ cia Mwathani ũrĩa wĩ igũrũ. Ngatho icio ingĩ cia Ngai nĩ tũgũcokeria nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, tondũ no mũthenya ũyũ no kũrarĩria twararĩirie, no Mwathani nĩwe ũtũkinyĩtie. Ngatho icio nĩcio nĩ cia Mwathani. Ngatho icio ingĩ nĩ cia kanitha wa PCA Ũgoci ũtongoretio nĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte na gũgĩtungata Karanja. Nĩngwenda kũ-mention a special service ĩrarĩ kwĩra, na ti kũndũ kũingĩ gũkoragwo kwĩna service ya mũndũ ahurũkĩte kanitha ũrĩa athomaga atĩ gũgakorwo kwĩna service, na Karanja nĩarathondekeirwo service kanitha ũcio wa Ũgoci, na ũrarĩ na attendance njega. Nĩ tũgũcokia ngatho mũndũ wa kanitha wa Ũgoci na mũtungatĩri hamwe nao. Andũ arĩa angĩ tũgũcoka gũcokeria ngatho nĩ kanitha different iratũmĩte condolences ciao na icunjĩ ciao, na nĩ wega kũmarecognize. Ya mbere nĩ Interreligious Council of Kenya ĩtongoretio nĩ Reverend Father Joseph Mutie. Twĩnake gũkũ no ũgeithie andũ. Thank you. Acio angĩ nĩ Archbishop Harrison Ng'ang'a, onake nĩ atũmĩte condolences ciake na nĩ akoretwo akĩhoera Karanja kuma rĩrĩa Karanja akĩhurũkire. Archbishop Mark Kariuki onake kuma condolences ciake nĩ akoretwo akĩhoera Karanja o hamwe na family. Evangelical Alliance of Kenya Secretariat onao makoretwo matũmĩte condolences ciao na no makoretwo magĩtũhoera na makahoera Karanja. Aba Gospel Churches nĩcio kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop John Warari, brother ya Karanja, onao kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũma rambirambi ciao na gũthiĩ na mbere na kũhoera family na kũhoera Karanja. Harĩ na Aba Bible Training Center, nĩ rũcaga rwa Aba Gospel Churches. Acio nĩ andũ arĩa mathomaga me kanitha-inĩ ũyũ wa Aba, onao nĩ makoretwo nao matũnyitĩrĩire mũno, na nĩ wega nao kũmarecognize haha.
Gatho cio gwĩtagwo Inerera Plus Kenya. Gũtũma ngatho citũ through the chairman, cithiĩ gwĩ Secretary General through the chairman Sheikh Abdalla Kamwana na CEO Reverend Jane Ng'ang'a. Onao makoretwo matũnyitĩrĩire mũno na mahoya, no matũmire condolences maigua Karanja nĩ ahurũka, na onako tutirĩ nao haha tũrĩ nao no maragĩtũririkanaga. Kanitha gũkinyia hau njuke andũ angĩ a family makoragwo Amerika nĩ manyitire ũhoro na magĩtũma rambirambi ciao na nĩ makoretwo makĩhoera family na no macokete magasupport wĩra ũrĩa ũgĩkoragwo wĩkuo rĩrĩa mũndũ agũka thĩinĩ wa family. Andũ acio to mention just a few, Kĩmũria, Mary Wambui Warari, Jennifer Warari na Gibson Wakambu Warari, acio me USA, just to mention a few. Ngatho iria ingĩ ngwenda gũcokia haha nĩ cia andũ arĩa moimĩte kũndũ na kũndũ, kũrĩ andũ moimĩte Nakuru, kũrĩ andũ moimĩte Mombasa, kũrĩ andũ moimĩte Loitoktok, kũrĩ andũ moimĩte Kirinyaga, Juja na Dakweti, Sokoro. Mũingĩ mũcokerio ngatho nĩ family ya Karanja and the extended family. Andũ arĩa ngũcokeria ngatho nĩ andũ arĩa megũtũhete ngari rũcinĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ mochari na gũcoka gũka gũkũ. Thank you so much. Harĩ andũ angĩ matinathiĩ mochari no nĩ makuire andũ na mamarehe nginya gũkũ kuma mũciĩ na kuma kũndũ kũngĩ, ona inyuĩ nĩ twamũcokeria ngatho mũno. Thank you so much. Ngatho iria ingĩ gũcokia nĩ cia andũ arĩa marakinyĩte kũu mũciĩ, mũndũ ena gĩcunjĩ gĩake nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũgĩkoragwo wĩkuo rĩrĩa mũndũ akĩhurũka thĩinĩ wa family, na family ĩkoragwo ĩbangĩte budget ya mũndũ atĩ ahurũka he kanyamũ tũkoya tũrute wĩra ũcio. Andũ arĩa matũhete indo cia kũruta wĩra ũrĩa ũrarĩ kuo, ona inyuĩ twamũcokeria ngatho mũno. Ngatho iria ingĩ gũcokia nĩ cia kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo kiumia na gĩikaro kĩa mbere kĩarĩ Monday, koguo wĩra ũrĩa ũrarutirwo nĩ kamĩtĩ ĩyo warĩ wa Tuesday na Wednesday, tondũ mũthĩ nĩ Thursday. Marutĩte wĩra mwega mũno thutha wa thikũ nyinyi. Thank you so much. Arĩa atumia nao ningĩ a kũu itũũra ngenda kũriganĩrwo nĩo marakoragwo mũku kwa nyina wa Karanja, tondũ rĩu nyina wa Karanja akĩhurũka ndehota gũkĩamũkĩra ageni kũrĩa atumia marakoragwo kũu, makarugĩra ageni gacai, makamahe tũmaĩ twa kũnyua, ũguo ona inyuĩ nĩtwamũcokeria ngatho. Ngatho iria ngwenda gũcokia nĩ cia andũ aya othe wĩkinyithie gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo wĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ kumagaria Karanja. Thank you so much and please do the same to others. Thank you so much. Nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ wega mũno na ngũcianĩke mĩbango ya thiĩ ũguo o ũrĩa tũkoretwo tũkĩhoya, na nĩ wega nĩ ũndũ ona Ngai gũtũhe good weather, na ona ũguo mũtungatĩri acoka gũtũhe kiugo na tũtinamũ appreciate. Can we appreciate him? Nĩ appreciate short time ũguo tũkuĩte tũtigũikaria gĩthomo, nĩageria kũnyihia message yake, ona maũndũ maratumana mo nĩ twamanyihia wega nĩgetha tũhote gũkinyia kũringana na ũrĩa twathĩtwo. Tũgĩthiĩ kũrekereria nĩ ngwenda kuuga rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wilson Maina wa Mũgera, na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ tondũ nĩahonokirie mahinda marĩa ndorĩire mehia-inĩ na akĩhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na ikĩo rĩu nũngamĩte rauga Jesũ nĩ mwathani na nĩahonoketie. Njoke njuge Karanja ararĩ wa district yakwa, nĩndarĩ elder wake, na kuoguo as the members of Mĩthonge B, ona ithuĩ nĩtũiga twarĩo nĩ mũndũ tũranyitanagĩra nake wega mũno, tondũ ndaratĩraga ona district cia Wednesday twetana, na ararĩ very supportive ona kinya rĩrĩa twĩna mũjadala tũra-discuss thĩinĩ wa district. No ningĩ Ngai wa muoyo nĩegũtwĩka wega ona the church at whole. Ngai atũteithie na nĩgetha nĩegũtũhe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũingĩra ithenya rĩu rĩake nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Rĩu kuma haha tũgũthiĩ irima-inĩ nĩgetha tũkarĩkia wĩra ũcio ũrĩa ũtũrehire gũkũ, na tũgũthiĩ na mũtaratara ũyũ.
tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri na atungatĩri arĩa me haha na athuri a kanitha, nao bamĩrĩ matũrũmĩrĩre na ithandũkũ, na the other mourners arĩa mokĩte kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩgetha tũthiĩ tũtware the coffin na tũrute wĩra ũcio ithandũkũ rĩrĩ tũrute wĩra ũyũ tũrehire gũkũ tũrĩ ithuothe. Na no njũrie o mũndũ please, we ũkire gũkũ make sure nĩ waikia tĩri, tondũ gũthikana nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũikia tĩri. Kuo ndũkarũgame haraihu ũguo wĩroragĩre andũ arĩa angĩ magĩikia tĩri. Please ĩtĩkĩra ona woe gĩciko kahinda kau gakinya, tũteithanie nĩgetha tũrĩkie wĩra ũcio na ihenya, na nĩgetha tũcoke gũtuĩka a gũthiĩ mĩhang'o ĩngĩ. Kuo tũhe rwĩmbo rwĩ hau thĩinĩ wa program nĩguo tũgũthiĩ tũkĩinaga. Thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra. Ũguo nĩ ingĩũria mchungaji na other ministers na elders mwĩtĩkĩre mũke arĩa megũkorwo magĩkua ithandũkũ. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drift back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my work is all done and my race here is run,
let me see by the light thou hast tuweze kupewa mchanga. Wazee wa kanisa, pastors wale wako karibu, kujeni tushikanie pamoja na tuhewe pili ndio kile wega ndio sare wengine hapa. Rĩu kuona Ngai mwene hinya wothe tondũ watha ciake nyingĩ nĩoigĩte aiyũkie roho wa mũrata witũ Karanja wa Kahu atĩ acoke kũrĩ we. Rĩu nĩtwaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, rĩu tĩri ũcoke tĩri, nĩ ũcoke mũhu, na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Nĩtwĩrĩgĩrĩire nama atĩ Karanja nĩakariũka agĩe na muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tondũ Jesũ oigire atĩrĩrĩ, nĩ kũriũka na nĩ muoyo, na nĩhoketanie ona atĩa no agatũũra muoyo. Mũndũ wothe wĩkuona agakua. Tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mawĩtwo maku manene marĩa wĩkaga. Mwene muoyo wakwa ona woidwa manage maku Jesu manage maku Jesu manage maku Jesu manage maku
Some glad morning when this life is o'er, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. When the shadows of this life have flown, I'll
away. Like a bird from prison bars has flown, I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Just a few more weary days and then I'll fly away to a land where joy shall never end. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, yes, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Moko-inĩ maku na tũgĩcoka Mwathani kumagara ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho waku Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, akorwo hamwe na bamĩrĩ ĩno Ngai, umekĩre hinya Mwathani nĩgetha mahote onao gũthiĩ na mbere na rũgendo. Matigaikare o haha kaburi-inĩ Mwathani, mamenye kwĩna rũciũ rwega rũrĩa rũheanagwo nĩ Mwathani Jesũ. Ririkana Mwathani ũmwe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, amwe mokĩte morĩtwo nĩ hinya, angĩ matiramenya gũgũthiĩ atĩa Ngai. No atũririkania atĩ gĩko kĩnini kĩa wĩtĩkio no gĩtũme no kĩgarũre maũndũ manene. Tũteithie gũthiĩ a step of faith igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũreka marĩa Ngai mangĩkũgocithia. Ya hamwe na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. O wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru thiĩ na thayũ. Guo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria gwitũ nakuo. Nĩgetha tũtũre twendete Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ kĩrogĩa hamwe na ithuĩ, gĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Gĩroikara hamwe na bamĩrĩ ya Karanja, gĩroikara na bamĩrĩ iria ici acinamĩte nĩ ũndũ wa kĩeha. Gĩa hamwe na ithuĩ na tũgĩe na gĩkeno kĩa Mwathani kĩrĩa gĩtarĩ maithori kumagia rĩu nginyagia tene ona tene. Nyitanĩre hamwe now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. One
naguo twatwĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mũa atĩ ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa marunduru niĩ nĩgetha nyone wega niĩ bũrũri ũrĩa ndĩrira gũtirĩ kũramenyithanio hĩndĩ nĩ kũrĩa guoramĩ ithuĩ tũkahanda kamera yako andũ ethwo kũrĩ hoire kamera familia pia naomba tafadhali nipate nafasi pia niweze kuweka ua neno familia, brothers, sisters, family members. Join our bishop in doing the same. Join our bishop in doing that. Mushikane pamoja na askofu muweze kufanya hiyo. Watu wale mama, sisters, brothers, okay, on their behalf. Then cousins, yes, carry on. Then after that tutakuwa na hiyo ya msalaba ambayo italetwa na itawekwa na wachungaji ambao wako hapa. Yes, Joe usimame pamoja na dada yetu. John, maua ni yenu. Hii maua mnaweza kuweka pamoja. Ni wengi, najua ni wengi, tafadhali msaidieni. Cousins, saidianeni. Asante. Kuna ua lingine ambalo ni la msalaba, naomba liweze kuletwa, lipewe viongozi wa dini ambao wako hapa. Pastors, bishops, and I'm humbled that Bishop Kuguna, Bishop Kujiri, sorry, will lead in that. Yes. Thank you. I can also. Hiyo naona maua ingine ya marafiki, tafadhali inaweza kugawa, tuweke sisi wote sasa, gawia watu waweke. John, tuweke maua, kila mtu mwenye ameshika maua, Joe uweke maua. Namalizia kuweka maua, tafadhali kama uko maua mkononi Joe uweze kuweka. Kama ungetamani kuweka na hauna, tunazo ambazo tunapewa hapa mbele tutakazoongea. Asanteni. Kazi nzuri. Ningeomba Bishop Gonjiri ujiandae kwa kuweka msalaba na pia kuomba maombi ya mwisho. Bado tunaweka maua. Kuna mmoja mwenye amebaki na ua. Basi asante, tunashukuru, na pia niweze kumpokeza Bishop Gonjiri nafasi ya kuweka msalaba na kutuombea. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Hebu tuombe maombi ya mwisho. Tukaitohoe. Mwathani Jehova, twi mbere yaku mahinda maya ni wega Ngai witu ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kuma mahinda maria tukire gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega. Ni ukoretwo hamwe na ithuĩ kuma thabarĩ ĩno hĩndĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie kinyagia na mahinda maya mũthamaki mũtũra muoyo. Mahinda maya Ngai witu ni ndakũria ucoke gũtũhumbĩra na thakame ya mũruguo o mũndũ rita rĩake, arĩa mekumagara twarane hamwe nao, arĩa megũkĩte na ngari na mkango kũnene twarane hamwe nao no mahumbĩre na wendo waku. Na family ni twamĩhoera nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmarathima ona kũmeka wega. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ me mothe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrigo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Asante. Tumeshukuru sana. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũcio wothe warutĩka. Wega mwathani amũrathime. Nilichoka shoke wega. Mwathani amweke wega, amũhe thayũ. Hivyo tumesema asante sana babu ya wote ambao wameshiriki. Tumeshikilia haya mambo mazuri. Bwana wetu awabariki na wafikishe nyumbani vizuri. Asante sana.